no undu uria ingiuga nganirio kairitu karia ganirio karia kwa ihinda ria kiumia kimwe ururu wa cucu Jane Nyambura uria atwarite muromo-ini wa kambuni iria iraka matangi makuigana guthambia mai ma ndemu ya Karĩmi ĩno mwena wa Kariũa akienda kurihwo ciringi mirioni 3 cia ĩka ĩmwe ya mugunda wake uria woirwo gukinyaniria waki uyu niguo koretwo githamaka nenda-ini cio kinyanĩria. Kanjura ũnganirie kairitu karia tondu Ngai mwathani no ndikahure mbara itahana mbara. Akenya makoretwo makihuthira mbica cia cucu Nyambura gutuma ndumiriri itiganite, no Joseph Njoroge wa Maina acagurite njira ya mwanya ya gukungwira ucamba wa cucu na njira ya kumucora na mbica ĩno ĩkĩrathimwo nĩ mũtungatĩri Michael Karanja na thutha-inĩ gutuga cucu nayo ugemu wayo kwa ihinda rĩrĩ ũrahumbĩka gĩtangĩko na wagagu ũrĩa ũkirĩte itũra-inĩ rĩa Kariũa. Ndire ndiroragera video maita maingĩ mũno na gĩtuĩka so much inspired ngĩũria bia kaingĩcora cucu ithe togoke wega. My wife nake akĩnjĩra yeah, make sure you do it gacore, na ngĩgacora ndacora hanini ngĩroraga video ngakena mũno. Cucu Jane Nyambura nĩ njamba ya kũrũĩra wĩyathi na kũgũrũ-inĩ gwake kũrĩo ena irema 3 cia nguraro cia rithathi iria atũngirio maita 3 atwarĩire mbũtũ ya Mau irio na aroiga atĩ hau nĩho ũcamba wake woimire. Handũ hothe araturithia kũgũrũ gwake arakũngũĩrwo ta mũndũ ũteithĩrĩirie bũrũri na thĩ handũ ya rũma ĩmenye thĩna ũrĩa ũkirĩte itũra-inĩ rĩao kuma kambuni ya Avic International kũhĩtũkĩra kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Athi ĩgwatĩre mũgũnda gũkũ ũrĩa ũgũkua gĩcunjĩ gĩa bata kĩa ndemu ya Karĩmi ĩno. Nĩ ruo Ngai ona ta rĩu gũkonaga ngona tiko ngona ingĩkahutia ũguo nĩ ruo rũrĩa ndĩna ruo ona Kanjũra nĩoĩ nĩ ruo. Cucu Nyambura uria mũkũrũ mũno kwa mbarĩ ya Waithaka nĩwe ũkoretwo akĩmĩtongoria ĩrĩ na bamĩrĩ 8. Bamĩrĩ ici ciatũire cikarĩire mũgũnda wa ĩka 10. Mĩeri 6 mĩthiru hwaĩ-inĩ ũmwe aratwĩra atĩ magũthagũthĩirwo mũrango na makĩrwo mũgũnda wao hakuhĩ wothe ũrenda kwĩgwatĩrwo nĩ thirikari nĩguo wakwo ceceni ya kũigana gũthambia maĩ ma ndemu ya Karĩmi ĩno, na hau nĩho mĩtũrĩre yao yathingithĩirio. Ndagũire ngĩrwara na ngĩtwarwo wondi, ndatwarirwo wondi nĩ mũtumia ũrĩa na ngĩkoma wiki 2 ngĩcoka gũka-rĩ wĩra no ũrathiĩ na mbere. My mom mũtũrĩre wake wamba kũmũthingithia ambire kũmũthingithia na kĩndũ gĩtambire kĩrwara stroke. My mom ararwarire stroke mĩeri 6. My mom tukiuga nĩ kuma gũkũ tondũ funding twahirũka notice ka mĩeri. Yo imagine mũkĩrwo mume kũndũ mũciarĩirwo kũndũ mũrereirwo na mwerwo na mĩeri mume kumwehere piũ. Na gĩkorwo mũkũrĩhwo-rĩ ti kĩndũ kĩngĩ kĩna kũrĩa kĩrĩ kĩndũ mũngĩkenerera. Amemba mbarĩ ĩno maroiga atĩ marutũrũrirwo kwao na mahahũra ũndũ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ aikari na atongoria a Kariũa. Wĩiguithanio warĩ o bamĩrĩ ĩrĩhwo ciringi mirioni 3 harĩ o ĩka, no nĩ mataũkĩirwo wega atĩ mũgũnda wao warĩ makĩria ma ĩka 1 harĩ o bamĩrĩ. Mehokaga atĩ icunjĩ cia igũrũ nĩ megũtigĩrwo, ĩndĩ kambuni ya maĩ ya Athi yoire mũgũnda wao makĩria ma ũrĩa yarĩhĩire na makĩrwo mathame na mĩtũkĩ na mathamie kĩndũ gĩothe gĩa bata kĩrĩa kĩarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nginyagia tũburi twa andũ 11. Rĩu irima rĩrĩ ũrona-rĩ mũgũnda witũ after harĩa makinyĩtie kũgũra ĩka 1 tondũ gũkũ nĩ gũtũtunya matũtunyĩte na kĩanda guothe-rĩ na makairiga-rĩ na twathikũria andũ othe marĩ kũrĩa haha twathikĩte andũ. Rĩu rĩrĩa tuonire ningĩ nĩ manjia gũtũhatĩrĩria-rĩ andũ arĩa marĩ na ũhoti wa naihenya-rĩ mathikũririe tondũ mona mũhatĩkano ningĩ wone mũhaka nĩ wekĩrwo na haha na mĩrĩ ĩno yeheririo ningĩ ihenya ĩgĩtwarwo handũ hangĩ. So andũ aya twamathikũririe maita 3 within mweri ũmwe tũgĩthikũria rũgongo
tukirehe haha ningĩ nao makeiriga tondu mauga nĩ kona ti koko gũkinyĩte harĩa kũringana na mbia iria marĩhire ningĩ tũgĩthiĩ kũria haha tũgĩtwara kũndũ kũngĩ no tũkiuga mũthee tũtingĩeheria haha tondu kĩrĩa kĩagiria tweherie mũthee twamenye ũyũ twamweheria haha ũhoro nĩ wathira no nĩwe mwene mũgũnda. Kĩmundi kĩahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo ya mathiko make? Kwarĩ kũndũ kũru mũno, in fact gũkũ twarĩrire tũkĩhona ithuĩ tuonaga nĩ ta nĩwona ũrĩa ũndũ nĩ ta ngoma nĩ ta ithuĩ thario twarigagwo niĩ na kwanja ndeyũragia atĩrĩrĩ ĩkaĩ no nĩ karaigua nĩ kama video nĩ kama drama ona ndũramenya nĩ kũrĩ nĩ maũndũ wanaigua wamona maitho-inĩ. Kwarĩ kũndũ kũru mũno tondũ ithuĩ twarĩrire maithori magethira kĩongo marigĩrĩrio nĩ gũtunywo mũgũnda. Aikari a Kariũa manyitanĩte kũmomora mũgĩko ũrĩa marekĩrĩirwo barabara-inĩ ĩrĩa nyitithanĩtie itũra rĩao na matũra ma Kanjuku na Kĩriko. Maroiga atĩ kĩhingo gĩkĩ kĩaya gũkorwo kĩrĩ gĩtumĩro kĩa ungumania na igũrũ rĩa ũguo nĩ gĩa kũhotomia wĩyathi wa miumagarĩre tondũ merĩtwo atĩ kĩrĩhingagwo thaa 2 cia ũtukũ o mũthenya. Kambuni ya Avic International ĩroiga atĩ ĩrĩtwo nĩ ũtongoria wa borithi mwena wa Gatũndũ ya rũgongo yake mũgĩko ũyũ na ĩrarĩ mũbango-inĩ wa gwaka ĩngĩ 3 mbere ya mũndũ akinyĩte itũra-inĩ rĩa Kĩriko. For this area we was requested by the police station to installation this part. It's not us to do it directly. So I think there are maybe some misunderstanding during the government different part. They shall have a meeting to discuss, to confirm, and then give us how to solve. For us, we just follow the requirements. Niĩ ndĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ Eroda ndĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ na gũciarwo njiarĩtwo gũkũ. Ĩno nĩ community road. Caina okorwo nĩ renda kũiriga kana gwĩkĩra mũgĩko rĩ ĩkĩre running tu nginya kũrĩa magũrĩte no kũrĩa matagũrĩte magĩko magatwĩraga ithuĩ twĩ ta mũingĩ a itũra rĩrĩ nĩgetha tũkametĩkĩria kana tũkarega tondũ ithuĩ twĩna right ta andũ a gũkũ. Marũrũ ma aikari a Kariũa no marehetwo nĩ ũmenyo wa atĩ he waki ũngĩ wa mĩberethi ya ũtambia wa maĩ ũrĩa ũgũtuĩkanĩria mĩgũnda-inĩ o yao thutha wa kuona mĩgũnda ya Runao ĩgĩtemwo makĩria ya ũrĩa kwaiguithanĩirio. O tene mararuta mũkana kũrĩ kambuni ya Athi na makoria thirikari ĩtũme surveyor ũrĩa ũgũka gũthima mĩgũnda ĩrĩa ĩgwatĩirwo na ĩrĩa ĩbangĩte kũingĩra mũtaratara-inĩ wa waki wa ndemu ya Karemeno nĩguo kũmenyekane kana kũna kambuni ya Athi yegwatĩire mĩgũnda ĩrĩa yaiguithanĩirio. Matikanambĩrĩrie mĩtaro matarĩhĩte mbeca cio tũmeherere mĩgũnda harĩa manyitĩte marihe mĩberethi nĩgetha metĩkĩrio kwenja na nĩ fiti 100 tĩri wao maigioha matikanatware mũgũnda wa mũndũ. Tũrĩ arakaru tondũ na kuma rĩa matwĩtire Kĩriko rĩ tũigaga megũtũnengere mbeca mbere metereire marute wĩra wao koguo mĩberethi nĩ ĩkangiria tũkũgiria mĩberethi nginya maĩ matikonekana mambe marihe mbia ciothe cash. Kwanja tũngĩngĩririkana atĩ Kenya tũire tĩri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ mũndũ ũgatutunya tũragĩtunywo nĩ Kĩmũriũ akĩonaga koguo Mũriũ ona ndarĩ na ndwara atwĩkĩra onake rĩu nĩ tũreganĩte nake gĩtũmi ndarĩ ũndũ aratwĩkĩra. Niĩ ndĩraria ũguo niĩ ndĩ na ũrũme ndikũrĩa ngũtwarwo hatirĩ ũndũ aratwĩkĩra tondũ rĩu andũ a mangimaha macoke makĩre mũkĩra ũyũ ũngĩ rĩ macoke mekĩre mĩgĩko ũyũ rĩ harĩa hegũtigara mwene arĩgeraga kũ. For the land payment, it shall be paid by IC Water. For us, we don't have the issues for her payment. Yeah, so because the land was collected by IC Water, not by us. For us, we just the constructor. We just doing the work here. IC Water hand over the land to us, and then we do the work. Mageria maitũ ma gũkinyanĩra na arũgamĩrĩri a kambuni ya Athi nĩ maringĩte ihiga thutha wao kwaga kuoya thimũ citũ kana gũcokia ndũmĩrĩri nguhĩ. Tũtũrĩte mateta ma wandĩkani gũkũ tondũ andũ marehaga ũtukũ kana kĩrũcinĩ tene na maingĩra harĩa mauma na reflector jacket na kakofia kau kao ka helmet ndũngĩmamenya na nĩ makoretwo makĩdina chances cia andũ a locals iria ciagĩrĩirwo kwa 70% makahe andũ akuma na nja na tũtirĩ na andũ acio na tũtirĩ na thĩna na andũ acio anja no mandĩke andũ aya nao matuĩkĩte a gũthĩnĩka. Ta mũtongoria wa itũra rĩrĩ gĩcanjamata gĩkĩ kĩhanĩka maita merĩ thĩinĩ wa kiumia kĩmwe ũreciria atĩ igũrũ rĩa gũtwarithia na mbere mũbango ũyũ ũkĩrora relationship between kambuni na aikari a itũra rĩrĩ? Ndĩngĩrwo nĩ njega ti njega no rĩu tondũ project ĩno nĩ yatekire off
no nginya kwagĩa na thĩna leaders magaikara thĩ makaranĩria magacaria kĩhonia. Nĩkĩ kĩroya ihinda inene ũguo kuona kĩhonia? Maybe hihi ripoti gũkinya wabici nacio itirakinya na ihenya, because tarĩu niĩ nona ndikũĩ ndamenya rĩu ũguo thaa ici na nĩ ndagĩũka, so information nĩ etareka atĩa, although now andũ mara implement maũndũ gũkũ, they are supposed to consult, reke matũrie kana morie leaders arĩa mekuo, nĩgetha ũndũ ũgĩũka gwĩkwo ũkagaga gwĩkwo wĩna ngũ, tũgeka ũndũ othe tũiguithanĩtie. Gũkũ ithe wa Erũ ndĩrarĩ na hinya ũrĩa wĩtagwo hinya, no rĩu ndĩrathiĩ ngĩthiraga nĩ ũndũ wa meciria, nĩ ũndũ wa meciria. Ona igua nĩ ndaiguaga ta tũngĩũhũra na kairĩtu kau, nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩha, we nĩ araheo mũcara, niĩ ndĩraheo nũ? Mbarĩ ya Waithaka ĩrĩa yakuĩte rũgano na riri wa mwanya wa itũra rĩa Kariũa rĩu ĩcokanĩrĩire gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda kĩrĩa gĩatigarire na mũkimano wa andũ aingĩ hamwe ũcũngĩrĩirie gũthondekwo gwa itũra rĩerũ rĩretwo Kĩandutu. O mũthenya wa kiumia mbarĩ ĩno na aikari itũra rĩrĩ magomanaga kanitha-inĩ ũyũ kũgeria kwambatĩria ngoro ciao iria cinamanĩte, na maratwĩra atĩ mahunjio ma Batĩrĩ Michael Karanja na mabatĩrĩ marĩa mamatungatagĩra nĩmo mamaheaga mwĩhoko atĩ nĩ gũkwagĩra. Tũgĩthikĩrĩria tũkaigua maũndũ atĩ kwang'ania nĩ gwekĩka, tũririkanage hĩndĩ ciothe onawe harĩa ũrĩ no hekeke, harĩa noko nĩ mũciĩ waku, nyũmba yaku, kana nĩ itũra rĩaku, nyũmba itũ, itũra ritũ. Kaba gwĩkenera ona kwaritũha, kaba gwĩkenera kaba gwĩkenera ũyũ nĩ mũthenya wakwa wahatĩrĩirio haha, mũgũnda witũ wothe worire na ndemu ya Karĩma ĩno na marigĩrĩrio nĩ gũtunywo, no maũndũ macio mothe kaba gwĩkenera, tũgwĩka atĩa? Ti ona ũndũ ũngĩ wa gwĩka no gwĩkenera na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. We mũthenya hurũka ũhoro haha tondũ tikĩna ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Haya, ta mweri 26 niĩ ndarĩ ibuti na gũkũ Ngurumo, ha mũtumia ũcio ndarĩ gwake, wathiteha ndarĩ ibuti na gũkũ mweri 26 thigũkũ, niĩ na manjagire mũtu wa kũrĩa ma wa Werũ ngĩkwĩra na ma wa kũrĩa. Na rĩrĩa warĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ waku nĩ ũngĩathire ibuti? Aca, ndakĩrĩ na ng'ombe ndakamaga na ndarĩ na kahũa gakwa, niĩ kahũa ndigũkũhithwo na ndaheagwo 100 ya kahũa gakwa. Mũgũnda nĩ ndatonyaga gatema marigũ ma 100 icio mũthenya, rĩu mothe meha mũkorobia andũ magoka arĩa magũraga mĩkorobia nĩ ngwendio ro 3,500 rĩu hiha tanjĩra tiga njarire rũhĩ kũrĩ ũrĩa ũkũnjiguĩra tha ũngĩ ndamũhoya ta inyuĩ ndoka ndĩmũhoe mũkuga harĩ na ihĩĩ ciake tiguo kana ena airĩtu ake arabu. Kwa ihinda rĩrĩ Miss Wong kairĩtu karĩa cũcũ Nyambura endaga akanĩrio nĩgecoketie na karenda mweke wa kũmũhoya mũhera, nginya nĩ gatũmanĩte gakĩenda cũcũ etĩkĩre manyuanĩre cai na magerie gũtuma ndũgũ, ĩndĩ cũcũ oigĩte atĩ ũndũ ũyũ ũkahanĩka rĩrĩa marĩhi make mothe akamona, nĩguo mathĩna marĩa enamo kahinda-inĩ gaka mahorohio, ngoro yake ĩkorwo na ũrugarĩ wa gũtuma ndũgũ. Ona in fact njokaga haha ngaigua gũita maithori tondũ mũthenya wakwa ngĩriũka ndegeka tene ũrĩa aigĩtwo, ona ndigũkũ gwĩka kũhana atĩa. Niĩ ona thaa ici kwĩna andũ itarĩ ndera ũhoro wa ndemu, niĩ ndiendaga gũtuĩke yakĩtwo gwitũ, ona maũndũ maya ma thĩ mararumũkire matũmire andũ mamenye kaũndũ ndũrahithĩte, tondũ andũ aingĩ moĩ Saka Junior nĩonire mbia na mbia ndemu ya Karĩma ĩno yakirwo kwa gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo. Koguo nĩ matuĩke wega Uhuru akiakinyia kiria ndemu haria arakinyia atwehereria githina giki tondu giki ni githina atureheire guku na giukite akimenyaga. Cũcũ Jane Nyambura ehĩtĩte atĩ nokorwo wake ndekwĩhũthia egũthiĩ na mbere na kũringaringa mĩrango ya kĩhingo gĩkĩ nginyagia rĩrĩa ĩkahingũrĩrwo na atũngio kĩhoto gĩake. No wagagu makĩria ũkirĩte ngoro-inĩ cia aikari a Kariũa arĩa merĩtwo atĩ mĩgũnda yao no ĩkegwatĩrwo ĩtemere njĩra mĩbaibũ ĩrĩa ĩkahũthĩrwo gũtambia maĩ, tondũ nĩ moĩ wega atĩ ihinda rĩao rĩakinya
maya gugatungio kiriro na ruo rwa cucu ngiribotera Inooro TV ndi gicagi-ini gia Kariua Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Waweru wa Nyambura.